Riboti ĩno ĩrekereirio o rĩrĩ thirikari yanĩrĩire mũbango wayo wa kwandĩka atarani makĩria honge-inĩ cia thirikari arĩa maratanywo kũng'ethanĩra na kuongerereka kwa andĩkwo a thirikari arĩa marĩ na mĩrimũ ya meciria, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana gũcangĩra kũhotomia kwa motungata honge-inĩ cia thirikari, thirikari ĩkiuga kuma aruti wĩra 5,000 arĩa marahutĩtio mwaka mũthiru mongererekete na gũkinya 13,000 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Mathĩna nĩ maingĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa economy na oguo ndaiga ngugĩte mbere kwĩna andũ arĩa maikaraga mataũni na maya manene nĩ kũroneka kwĩna stress iria nyingĩ mũno tondũ wa mĩikarĩre gũkorwo ĩna hinya, maũndũ mothe marenda mbia, mĩcara nĩyo ndĩraigana, ciana no mũhaka cithome, rĩu stress igathiĩ na igũrũ mũno. Ũndũ ũngĩ tuonete nĩ atĩ aruti a wĩra magĩa na stress nĩ maratuĩka andũ a kũnyua njohi mũno, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũratũma mage kũruta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra andũ aya arĩa mekũmateithia. Thutha wa kũhingũra kĩgomano mwena wa Naivasha kĩa atarani arĩa marĩ rungu rwa wandĩkani wa thirikari, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ Amos Gatheca augĩte rũhonge rwa ũgitĩri nĩruo ruonekete kũhatĩrĩrio mũno nĩ mathĩna maya ma meciria, na kuga mĩtaratara nĩ ĩrarĩrwo kũhĩta ciĩko iria ikoretwo ikĩonekana cia kwĩruta muoyo kwa maobithaa a borithi, ũndũ ũmwe na kũgera ngero nĩ ũndũ wa mathĩna maumanĩte na mĩrimũ ya meciria. Nĩ maranjĩrĩirie department ya ũgima wa meciria na nĩ mandĩkĩte ma-officers already a kũmateithia kũruta wĩra ũcio, tondũ ũguo waiga nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ. We look at where we came from to where we are, we can actually feel that we are going somewhere. And so far, we have been able to introduce counseling and wellness services in 7 ministries. That means we still have got about 15 ministries to cover. Gũkinyĩria rĩu aruti wĩra 12,500 a thirikari nĩo mahetwo mathomo marĩa mangĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno ya meciria ikinya-inĩ rĩa kũgitĩra ũheani wao wa motungata kũrĩ mũingĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.